Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Elbagon guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Moro muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tukiaririria ndeto igie mbeu njithi na kigina na itagute mahinda gwenda kunyitanira na mbeu njithi umwe guku mwena wa Rubaga uria ni muhuri wa biashara kuhiriria tu ukorwo gitwira maritwa maku na hiyo twire ni mahitia mariku wekire ukianjia biashara utari uramimenya wega na ni maundu mariku utowe ukimianjia? Okay, hama itojetago Michael Mwangi ni ndi mwikari wako Elbagon na ndi muhuri wa biashara wako Elbagon ni nyendagia duka M-Pesa na soda. Harĩa challenges ndacemania nacio ndajagiria kuruta biashara yakwa toro ndioi ndari mugeni ndaumite kwandikwo o uguo ndokia guku uguo ri ndiamenyaga kuri indo ciumaga no ko ndaguraga na in fact onaga kwa hindi mudathie ndaderio indo dead stock ndaderio na bei ya raithi nigetha cieherere mwene ucio na ngekora ndina mistake otondu onani aguri moka matienda kindu kiu na ndi ndakigurire ngekora indo imwe ni gutendateire tondu ndiamenyaga kuri ona ingĩenderia ngicoka ndathire guo ngihoyaga idea kuri aria mateithikite muno biashara-ini na makinyonerio guthiaga na makinyori kwa indo ciumaga o ringi no ndakorwo na challenges ya andu ukora andu aria marendia indo icio ni marendia raithi ni ndirahota kwendia uguo tondu nyenderio goro ndu ndacokire ngithoma kumana nao makinyonia kwa indo ciumaga cia raithi ngihota kwendia tao kindu ta kiu uguo. Na hihi ukianjiriria wira uyu ni wari na ugi wigie kumanage kigina giaku mbeca iria wendia ukamenya kubanga cia stock kana wari o mundu utamenyaga? Ndari mugeni uhoro ucio muguno ndiamenya kumanage gwatia wira wakwa ari o kwendia tu na kuiga mbia muhuko na kuria ndu ngindekaga ngacoka indo ciathiraga kwa mbia ithire ciothe ndiona ki andi na mbia cia gustokia stock kaje ningi gukomba. Hihi ukoretwo biashara-ini miaka igana na ni maundu mariku uhotete guthio thomete mari utowi? Kumari ndajirie biashara ino yakwa ndajiririe mwaka wa 2021 hindi ya covid na maundu maingi ndioi ngoretwo ngithoma kuma kuri arata akwa na mundu nginya kuri aria makuririe biashara-ini. Tugitiriha ungitara atia mbeu njithi mundu uria urenda kwambiriria biashara ndawi angiambiriria ha ringi onaga uri ona nduka ndawi kuria indo igiragwo ungimwira atia? Urigire kwira mbeu njithi ni ati mundu ndakaneire tubia turi wene tunini kana kagena kana wena kanini guti mundu ambagiririe na iguru mundu ajagia thi guthi wambatite na Ngai akurathima muno ni ngiro njuge ati ona kirutaga wira ni wabatara favor ya Ngai nigetha witikirike ni andu. Negatho mwiroreru wa Inoro TV ucio ni uge wa mbeu njithi kuma guku mwena wa Elbagon Moro uria ni muhuri wa biashara na gitutariria maundu maria atamenyaga akiambiriria biashara na maria thiete athomete nginya haria akoretwo akinyite kwa ihinda ria miaka ina iria agikoretwo biashara-ini. Ndire no ndungi nguongerera guhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona.